So welcome back channel-ini ya DJ Rav Official. Nijue mumenyerete kadai na mufuto, o ti mufuto no mumenyerete kadai na nderu. No muthe nini ndakinya haha nigetha tukorwo tugiterebana, nie njitagwo Kami Mwangi, no muthe ndina guest. Na guest mwenyewe ni mumenyerete kumuigua ni kairitu gakeni muno kendete guthika. Nike haha nigetha tuhote gukamenya wega muno na mundu ti ungi. Mundu haha sasa. Poa. Kwana nici ndingia kuhe hagi no riu ni maregire hagi. Nwambia gutheka ona interview tari rambia. Riu ndukigeithia eroreri umwire umuthi twi nao. Erorithia DJ Rav nie njitagwo Wanjikwa Njoroge kana kuria mumenyete Shiko N ni nie mugeni wanyu muthenya umuthi. Na karibu sana thini wa channel ino. Thank you. Na ni undu no agitwira ritwa ni wega utwire Shiko N no. Nie hakwa njuge nie no. Wewe wetwo Shiko N andu maigua tu Shiko N ucio no magiro no. Shiko N kairitu keho kanini no ti kanini uguo. Ke miaka no mwire ndinaguo munene uciarwo Njeri mwena wa North Kinango Nyandarua County ngarererwo Kiambu ngacoka Kinango ringi ikara Nyandarua riu kuma kuu ri ngarererwo kuu ngathomera kuu. Tutanakinya hau ri ni wega tondu ndona ta waruga itenya riu reke twambie hau uga no kairitu tu gutire kindu kingi. I'm the first born nito ndina brother na sister me thutha wakwa. Koguo we sister na we kairitu ni wega uguo. Ndona mundu hau mono ni waigua Shiko N bado ndari arona mundu na riu tugicoka hau Shiko N arereirwo ku twenda kumenya background yaku nigetha tuke twambatite tugikumenyaga wega. Ndaciarirwo mwena wa North Kinango Hospital kuria ni Nyandarua County ngirerwo hanini. Koguo ni Nyandarua mbere ya thite cukuru ri tukiruga tugithi mwena wa Kiambu Githunguri. Mauma Kinango na kuria kwa waru yekire atiriri my mom by the time ngiciarwo ri my mom ndahikite so ahikire ndaciarwo. Nona kugwa tukiuma kuria nikuo kwari kwao kunikuo macamani na muthe andu ni mwathi kwa bebe twathi kwa baby ya mama riu kuu nikuo ndarereirwo ngiambia natharĩ ngĩthi nginya class 6 kuma na hau ri tukiruga nyingi tugicoka. Class 6 cukuru niriku no twende kumenya. Ndathomagira AK Magugu Primary School ikuria mwena wa Githunguri nginya class 6 kuma hau ugithie ku ithi ndari nona ciana iria sharp ndari top 6 ora ni uhana tukiarangi uguo ri mundu ni aiguaga akona endo ari no ngwe ndigetekera ndugikora wari na haria hathutha ndienda kuigua ndiracindo ndari na andu twa computer nao afu twabangagwo number 1 2 3 4 5 6 number 1 we uraikara haria thutha koguo inyuothe murenda muikare hau nironaga primary by then niguo andu aingi mabangagwo giti kia mbere number 1 riu we wa mutiro ri gathi haria one uri uko kila mundu ni amenya namba imwe igiri we ni we origagia riu kuma hau ugithie ku class 6 kuma class 6 I transferred gicoka Kinango. It happened that mom akia kuiguana na dad so rona separation kiambe happen so we had to go back ona girl child tena ma ndiene kiasi mathiaga uguo ati urakua tuiritu ugatiga tuhi so nie ri ngigikuo nona twathire na sister yakwa tukithi nake brother yakwa agitigwo na muthe na kiria ngagekire ri muthe ri hindu aikara Kajiado County Loitoktok ndikwathite wira kwa riua ndikwa akiuma nona riu rutandu brother yakwa ni gutigwo no nginya matigwo nake ndacokire na kuu ringi nie ngigiuka ngithi St Phillips Kamaitha Primary School kuria Nyandarua North Kinango mwena wa Ndunyu Njeru kuu nikuo ndereirwo riu kuma hau ngakora nginya ngariki cukuru kuma class 6 nginya class 8 na kuona kuo kuu ni ndatongora. Koguo uri o kanini uri wa 844 system 844 ande athomete kuma riu twakinya ku high school ndariki class 8 ni kapata 320 marks ngithi Magomano Girls mwena engineer bado ku Nyandarua nona mam ndenda kundu urathia ati witwa cukuru cia kunene no ndenda muikare haho aikare agikurunga otherwise kumenya ati thi ni ukumenya ni ukamenya wehera moko-ini make so ngithie from 2014
nginya 2017. Aha, nikuo Magomano Girls, Yeah. nikuo koretwo. Yes. Kuma Magomano Girls ũgĩthiĩ kũ? Ngiuma hau, ngĩthiĩ NIBS Technical College. Ngĩka journalism and mass media for 2 years, nginya rĩu ngĩrĩkia. Kuma hau rĩu, journalism uga umĩkĩte as a profession. So no tũgĩkũiguaga ũgĩtũkenagia ĩkoragwo ĩ profession. Rĩu kuma NIBS, waingĩre rĩu niĩ ngĩkũmenya rĩ ndakũmenyire thĩinĩ wa media company ĩmwe nĩ wega ũgĩtwĩre nĩ ĩrĩkũ mwĩroreri akĩmenya nĩ ĩrĩkũ. Mwĩroreri ĩkoragwo mwena wa Michael FM, ĩkoragwo Kawentani, Joshua Arcade Road, opposite Roms Hotel, next to Cooperative Bank, ATM ground floor. Na nĩkĩ ũkoragwo ũgĩka kũu thĩinĩ wa mawĩko? Mũtangathi ndĩhaha show ĩtagwo kwĩrekereria proper, twĩna kanda ĩtagwo MC Miracle. MC Miracle ũrĩa mũgũrũki. Ũrĩa ũcio mũgũrũki kina thaa thita. Nĩkuo ũkoragwo. Na experience yaku wĩ mawĩko-inĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa? Experience ũngĩheana mũndũ wothe ũigua mawĩko ũngĩmwĩra atĩa? By the way, it's very nice. Andũ me friendly. Yani gũtirĩ mũndũ ũrakũnogia. Andũ othe nĩ ega kũu. Andũ maugaga ũngĩthiĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo ũraruta wĩra handũ arabu nĩ ũiguaga ũnogete o hĩndĩ. Koguo nĩ angĩkorwo nĩ friendly nĩ handũ hega. Kĩndũ kĩngĩ by the way. Na kĩndũ kĩngĩ kĩega kuma kũu kwa mawĩko. The management is maũndũ mothe maigĩtwo na mũbango. Like there we teach, nĩ gũthomithia andũ, tũkama educate na tũkama inform na makĩria mothe kuma entertain. Kwa mweka infotainment nĩguo ĩtagwo angĩkorwo ndiĩ ndathikagĩrĩria mwarimũ. Ndathikagĩrĩria. Ndiarĩ mũru mũno. Na rĩu tũgĩcoka hanini rĩ nũga separation ya mom and dad. Kwĩ andũ maugaga atĩ separation ya aciari rĩ kwĩ ũndũ ĩ affectaga ciana. Kwĩ ũndũ ũngiuga yokire ki affect maica maku. You know that thing nĩ ndakwari mũno. Nĩ affectaga by the niĩ kĩrĩa ingĩũria aciari kai. Kama mna separate kaba ĩyo nona ũrĩa andũ maugaga rĩumĩrĩri nĩ ũndũ wa ciana. It's good by the way. I remember mũthenya ũcio rĩ ndarika mũthenya ũrĩa twacoka Kinangop. So we had me, my mom and my sister. Nona brother akwa nĩ gũkuo kũrĩa na dad. So tukiumĩra nona nĩ twetereire ngari na ĩndũ mũkuĩte nguo cianyu ciothe. Nona mom ndarenda we gũcoka nĩ anogete. Rĩu handũ hekinya okona no, it's over now. Reke tũkinye rũgano rũu rĩ. Reke rũgendo rũu rũkinye hau, ndigũthiĩ hangĩ. So we went. Mũthenya ũcio rĩ niĩ nĩ nyendete brother akwa biũ. He's my best. Nĩkĩ kwĩ hĩndĩ tũrĩ twatigwo nake ithuerĩ. Bethe sikuwa najua kupika ndamenya gwĩka ũndũ no nĩ mwarĩ tũnini. Na nĩwe first born no nginya. Yes, arabu twĩ Kiambu. Arabu thĩna wa gũikara kũndũ ta taũni rĩ gũtirĩ mũndũ ũtindanagĩra na inyuĩ. By the way, aciari anyu nĩo magĩrĩirwo kũmũrora koguo rĩ ona kena gwake. Ningĩ maugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrehete mũndũ kũu. Bas rĩu rĩ nona ithuĩ tũgĩtigwo by the way tuliteseka Ngai. Ndiendaga kũririkana hĩndĩ ĩyo twatecekire biũ. To an extent, yani nilikuwa nimechoka, naona watu weyumagire, naona we mũnini mũndũ ndakoragwo by the way gũtirĩ mũndũ innocent ta mwana. By the way, ndio na ndarĩ thĩna, kĩrĩa ndeka each and every time twathiaga gwĩ cũcũ tũkama cũcũ, tũtirĩ maguta, tũtirĩ kĩ, nginya agakinya rĩu rĩ akahũrĩra mam. Rĩu kĩrĩa hĩndĩ tũngĩarĩ na mam no nginya ingĩarĩrire. Yani ndaigua ndaigua nĩ ndiganĩirio no ndina rĩu bado no ndeika ni ndona bado ĩ fan tarĩ gũtigwo ithuerĩ ũcio nĩ ũndũ mwega ũkaigua na ka sense of freedom ũkaigua nĩ athiĩ. No wega wayo warĩ holiday tũtiathiaga cukuru. Nona rĩu kĩrĩa kĩratũkenia ithako, by the way I'm very hardworking. Kuma hĩndĩ o yothe mamu athire rĩ tũtirĩ twaikara mũthenya ona ũmwe atĩ indo ti theru kana nyũmba kana kĩ tweka cleaning o ũrĩa atũrutĩte. In short wĩ mũndũ wĩtũmaga ndũikaraga o hau wetereire kwĩrwo cikwĩka ũũ anga na thĩno ĩkwenda andũ ta acio. Andũ metũmaga wa maitho tu wa rũthiomi wagĩrĩirwo kuona indo ici ti theru wagĩrĩirwo